Uyu niguo Mutarakwa uria wari wa mbere kuhandwo Nyandarua ni uria wari mutongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta. Na haha ni ritwa ria thukuru uyu wa muthingi riumire. Niguo thukuru yakwa ri mendete menderio guko ni undu wake wa mutu uyu kuringana na kagonda ka my father kana ndahanda ngota gwika atia kwendia na turumenda gwita thukuru muti-ini ri mona hakugura na hau magurire ri makimeta ki muti-ini primary school. Muti uyu no uria wina makiria ma miaka 50 wahandirwo ni Mzee Jomo Kenyatta uri kionereria kuri ikaria Nyandarua ati kuhanda miti ni guteithagiriria guthaitira maria maturigiceirie, na haha Peter Kariuki agatutariria riria muti uyu wahandirwo. Muti uyu wahandirwo 1965 ni President Kenyatta. Muthenya wa kuhanda miti April 30th. Mutarakwa uyu no uri uhanditwo mugunda-ini wa Kariuki agatutariria uri ithe muciari oire murigo wa kuutungata thutha wa aria mautungataga kuutiganiria thutha wa Mzee Jomo Kenyatta kuhuruka. Forester yokire na akiruirigira kiurimangira ta miaka 2-3 kuma hau baba niwe waturaga arimagira. Na thutha wa gukura utari na wa kuutungata, muti uyu no wanjitie guteriri kuona nginyagia kuria kwairigirwo kwa momoka gutire wacokire kuurora. Na mwaka-ini wa 2002 mutongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta agicera itura-ini riri, na thutha wa muti uria ahandite wa mbere kuma agicoka ringi na kuhanda muti uyu. Tutingiatemire tondu kihanditwo ni muthamaki ona wakorwo ndukina area yaguo. Na thutha wa icera riake mutongoria wa bũrũri ni eranire gukorwo gukienjwo mai maria mariteithagiriria itura riu, no uhoro ucio ndwakinyanire. Muti uyu wa Mutarakwa na uria wahandirwo ni mutongoria wa mbere wa bũrũri Jomo Kenyatta uria ukionereria kinene kuri ikaria Nyandarua ati kuhanda muti ni guthaitira maria maturigiceirie. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, Getwo Wangeci wa Ndirangu.